Madwa nduthi makinjuria muthuri waku ni arokire kimera canie ndimuonete tondu ndire ndona akirara nja na ndanoka hwoe makinjira muthuri waku ri nioneka no ndariho ni mu aroneka ni tari guthecwo na kahiu no andu ni manjiri guthumbura kwanjia kungia tani no kire tonda na TV akiuga ati arenda TV na ciana ciakwa ikimaga muno ciona cucu wao ni akua TV riu mokire makiana tari mbara nginya maburatha riu buratha yake okaga nginya matirithi-ini yakwa gwetha taitu tondu aigite Nindakonyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana thini wa platform ino itu ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ci handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire ci bara-ini ci rami-ini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handirakwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma Matu nginya Kithioko ni ndeka 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura namba ino ya thimu 0715 99 9909 girigana ria ite hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance uri na mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena andu raiguite ni njuritio muno ni andu saimo no ukorwo wina mugunda ta eka imwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda eka imwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda eka imwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda eka imwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta ndagika 6 uguo kana ndagika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri o bara-ini iyo ya kuingira ungienda eka imwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho rĩu kũu no ũrĩme no ũrĩithie mahiũ ũrĩithie mbũri ũrĩithie ngũkũ kũndũ kwega muno by the way hũra namba ĩyo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twathiĩ January angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe ma involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire tumuhe skills iria ciagirire tumuhe mataro maria magirire mataro atakona handu hangi skills atakona handu hangi tiga guku gwitu na ndina ma taru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndiraũria ũguo ati twegathĩrĩrie ki maundu maria student wa guku wa mieri 3 angika ni maundu mangikwo ni mundu uthiete na kwa gathoma diploma cia miaka 2 takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri ĩrĩa guikara guku agukorwo mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri 2 niwe gushoot video ici niyo mashutaga ni moe ku edit ni moe gushoot nyimbo maundu maingi mega muno IT maundu macio mothe digital marketing ukatokuni digital marketing content creation maundu macio mothe wenda ku maundu megie phone repair duke guku tukuonia maundu macio mothe practical wega ona yo kiuma guku igwe ni wivite wega na oho tugakwariria so ungenda gutukinyira tuhure namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724 33 eroreri aitu ni ndamugeithia mwikaribu sana na muthenya wa umuthi ni njerire guku miene ino ya na guku tuge na Ikuru County na ndina mutumia ndinake haha ngwenda ashare rugano rwake na ithuĩ uguo muikare hau tumuthikiriria tugeithie
na mutigagithenge hau. Karibuni sana, asante sana, karibu sana mugeni wakwa. Ni ngwenda ugeithie eroreri aya umere maritwa maku tucoke tuthikiririe rwara rwaku. Eroreri ndamugeithia Ndikwaria na hinya. Eroreri ndamugeithia ha maritwa makwa njitagwo Jane Wanjiko njiarĩirwo mwena wa engineer. Engineer? Okay. Engineer Nyandarua. Nikuo njiarĩirwo na tuciarĩtwo tũrĩ anana. Okay. Na ha guthoma reke njuge ndiathomire tondu ndakinyire class 7. No na class 7 ndingiuga ni ndathomire muno. Tondu mami baba itu ni akuite tene. Okay. Riu twatigitwo ithe twaciarĩtwo tũrĩ atatu. Mami acokire kugia ciana ingĩ na baba wa kambo 5. Okay. Ciana 5. Riu ithuĩ niĩ ha guthoma reke njuge ndiathomire tondu ndaikara ngĩtĩragio cukuru. Tondu mami itu arutaga wĩra wa cibarũa cia kũrĩma. Riu nĩ anjĩra njikare na ciana ici ingĩ tondu aya itu anene nĩ mambĩte magathiĩ makoa magathiĩ mawĩra. Ũmwe witũ ũrĩa mũkũrũ athiĩte wĩra wa nyũmba nake mwanake andĩkĩtwo shamba boy. Riu niĩ nĩ ndakaraga na ciana citũ. Okay. Riu mami itu ikaraga akĩnjĩra ndĩre cukuru tondu ona he mwarimũ werutĩire niĩ gũthomithia. Riu mami ikaraga akangĩra kana akanjĩra ndige gũthiĩ cukuru ndore ciana ici citũ. Ndateithagĩrĩria mami itu tondu onaga muthuri ũrĩa ũcio baba wa kamba ũcio maikaraga nake rĩ ndamũteithagia wĩra wake no kũnyua na kũmũhũra. Okay. Riu niĩ nĩ ndaikara rĩngĩ ngaigua tha nganyitĩrĩra mami ciana tondu handũ ha gũtinda agĩthĩnĩka kũrĩa gũtiga ciana. Riu niĩ ha mathomo kaingĩ ona ndaikaraga ngĩtĩraga. Plus ndarĩ na ũhoti tu wa kũrĩha cukuru. Ona wĩra wake nĩ wa cibarũa. Riu niĩ nĩ ndathire ũguo na ngĩneneha o tũkĩgiginyana na mũciari nginya ngĩkinya handũ ngĩkinya mĩaka 16. Mũtumia neighbor nĩ ndamũragia kana no anyonere wĩra wa nyũmba nĩgetha hote gũsupport mũciari wakwa tondu ona marĩa aragerera. Mũthuri ũyũ tondu ndamũteithagia plus ona ithuĩ enyewe ndendaga gũtuona ithuĩ agũkwo na mami ndendaga gũtuona ithuĩ. Nĩ ndamũragia kana no anyone wĩra wa nyũmba. Okay. Akĩnjĩra no woneke. Kĩmwĩra mami itu oka rĩ nĩ ngũmũria ndigathiĩ tarĩ kwĩhitha ndĩrehitha. Akĩnjĩra nĩ sawa mũthenya ũrĩa mami egũkorwo ekuo rĩ nĩ megũka maranĩrie. Tondu niĩ maũndũ marĩa ndageragĩra gwitũ rĩngĩ mũthuri ũcio nĩ athire oka ndarenda kũnyona tondu ndirĩ thakame yake. Yaya angĩ rĩu anyu? Aya angĩ atano nĩ ake. Ndwanjĩra kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ atatũ? Twaciarĩtwo tũrĩ anana ithuothe. Rĩu aya atatũ rĩ nĩ a baba kando ũrĩa wakuire. Rĩu nĩ inyuothe arokĩrĩra kana nowe wĩ ika? Arokĩrĩra arĩ erĩ a mbere na niĩ ndĩ wa gatatũ. No ici 5 ciake rĩ nĩ ũrona nĩ araikara nacio wega. Okay. Ithuĩ nĩ ithuĩ atendaga kuona. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra atĩ athugumĩire kĩraĩ. Mũthuri ũcio akĩnjĩra ndĩthambe na mathugumo macio tarĩ haro. Ngai athuguma ũkĩonaga? Athugumire ngĩonaga na niĩ ngĩthamba. Rĩu aya angĩ mekũ hĩndĩ ĩno areka ũguo? Menja magĩthaka. Akĩnjĩra nĩ tarĩ akĩnjera gĩboko na niĩ ngĩthamba namo mathugumo. Ngiuga ngĩra mami. Akĩrũga akĩhana ta ekũhũra mami. Agĩkana. Ngĩthiĩ gwĩ cũcũ ngĩmwĩra o ũguo. Cũcũ akĩhanda mami akĩmwĩra atĩ angĩkorwo mwana ũcio nĩguo mũkũmũherithia rĩ nengerai njikare nake. Mami akĩrega thiĩ ngaikare na cũcũ. Niĩ ngĩkirĩrĩria mathĩna nginya yani akenda kũnyita kĩa hinya baba ũcio. Bado ngera mami niĩ ndiĩ kana ndimenya ũrĩa akoretwo ekĩte tondu oragio akanji kũrũga na mami akariganĩrwo agateanĩria ũhoro ũcio. Ningĩ ngĩthiĩ ngĩra cũcũ
bado ningĩ gũgĩtuĩka nĩ kĩci. Akiuga atĩ ndarĩ onena atĩ ndangĩtĩkia ũhoro ta ũcio. Ndangĩtĩkia ũhoro ta ũcio? Niĩ ngĩkirĩrĩria. Rĩu mũtumia ũcio bado ngĩmũria rĩngĩ kana no nyone we. Akĩnjĩra rĩu mũtumia erĩndĩ na nĩ mũirĩtu wakwa. Ngĩĩta mami rĩu. Ngĩona rĩrĩa na yani ngĩmwĩra mami reke thiĩ wĩra nĩgetha ahote gũgũteithĩrĩria ciana ici. Tondũ ndĩrona ona ndũreka atĩ mũtirateithania haha. Mami mũtumia ũcio agĩũka akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ waku ndĩrenda thiĩ wĩra mwena wa Girigiri nĩ ũgwĩtĩkĩra tũthiĩ nake. Akĩmwĩra nĩ sawa. Arĩmũrĩha mbia cigana? Makĩria 5,000 kwa mweri. No atĩ ũrĩa ngũthiĩ ndutĩte wĩra rĩ nĩ egũthiĩ anyongereire ona wĩra wakwa. Haya ngĩoya nguo ciakwa. Mũtumia mwarĩ nĩ aneanĩte fare. Tũgĩthiĩ nginya mwena wa Girigiri. Na kwarĩ na twana twĩrĩ ngĩkora mũtumia ũcio rĩu anyandĩkaga wĩra. Ngĩonio rĩu kũrĩa gwake kũrĩa ndĩrĩrutaga wĩra. Ngĩonio kila kĩndũ. Ngĩambĩrĩria wĩra. Ngĩruta wĩra wega. Ndaruta wĩra mweri wa mbere akĩona nĩ mwega. Haya agĩthiĩ ũguo akĩnjĩra tondũ wĩra wakwa nĩ arona nĩ mwega rĩ nĩ ekũnyongerera ciringi 1,000. Nĩ egũkuongerera 1,000? Akĩanjia rĩu kũndĩha 2,500. Akĩnjĩra niĩ ndĩrona twana twakwa nĩ ũrahotana natuo na nĩ ũraruta wĩra wega nĩ ũrangenia na ndũkagarũrũke tondũ airĩtu nĩ magarũrũkaga. Akĩona ndĩ mũndũ mwega. Ngĩruta wĩra. O rĩrĩa ona nĩ mwega agĩthiĩ ũguo anyongereire mbeca. Akĩnginyĩria ciringi 3,500. No rĩu mbia ici ndamwĩraga niĩ ndakanengere. Akaneanĩra mami tondũ gũtiarĩ thimũ, mami ndarĩ thimũ. Mũtumia rĩu mamu wao agacioya agatwarĩra mami itũ nĩgetha ikahota gũteithia ciana iria atige kũhũma mũno. Haya ngĩruta wĩra biũ. Ndarutire wĩra nginya mĩeri 6. Rĩu nĩ wongererwo kamũcara? Ndaruta wĩra biũ rĩ. Hau nĩho nĩ ndathiaga kanitha. Ngĩthiĩ kanitha ũguo he mwanake warĩ hau na arĩ mũhonoki. Neighbor. Mwanake ũcio thaa ingĩ nĩ aikaraga ũguo akanikatĩra. Akanjĩra nĩ atĩ ũguo no ngona nĩ mwega. Rĩu nĩtathiaga ũguo ngĩthiĩ kanitha ũguo tũgacemania. Akanjũria rĩu nĩ arenda atĩ nĩ arakenirio nĩ niĩ no ende tũoke mũciĩ nake. Na niĩ ngamwĩra reke nyambe ndĩcirie. Nginya rĩu handũ twakinyĩte twarĩ free nginya na ũyũ wanyandĩkĩte tondũ yani anguaga ta ndĩ sister yake. Nginya ngĩmwĩra ũhoro wa mwanake ũcio. Akĩnjĩra okorwo nĩ mwanake ũcio rĩ ũcio mwanake ndionaga ena bagabaga nyonaga e mwega. Ndũkaigue wĩna thĩna. Niĩ no nyende onawe ũkorwo na mũciĩ waku. Na no ngũhoere ũgĩe na kĩhiko kĩega. Tondũ niĩ ndĩrona wĩ mwega ndũrĩ na makoro nĩ ũrenda twana twakwa. Ningĩkũhoera tu ũgĩe na mũciĩ. Ngĩonaga ndarĩ na kĩ ndikahane tarĩ kwĩhitha ndĩrehitha kana ndĩrathiĩ ũguo aiguage na andũ. Atĩ ume gwake ũguo? Tondũ nĩwe wehokeirwo niĩ. Ehokeirwo niĩ. Rĩu rĩ mwanake ũcio hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ ningĩ kanitha. Bado ngĩmũria akĩnjĩra atĩ ũrabangire atĩ ngĩmwĩra ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ngũkũhe riboti. Na ngĩmũhe riboti. Ngĩmwĩra niĩ ona ndĩrerire nginya mũnyandĩki wakwa. Akĩmaka akĩnjĩra ũramwĩrire nĩkĩ? Ngĩmwĩra ndĩramwĩrire tondũ ndĩronire ndikũmwĩhitha. Hatirĩ ũndũ wathiri. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ ready. Ũkĩmwĩra wĩ ready? Ndĩ ready twake mũciĩ. No ndagakorwo nĩ itherũkaga gũthakĩra. No tondũ niĩ ndĩ serious. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra hwaĩ-inĩ nĩ nguoya nguo. Na ndikuoya ngĩhitha ngwĩra nginya mũndũ ũcio wakwa.
ngĩthiĩ na ngĩcioya, kwarĩ mũthenya wa Sunday. Ngĩcioya na tũgĩcemania harĩa ndamwĩrĩte tũcemanie. Na tũgĩthiĩ nginya gwake. Na mbuci wakwa ngĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ona ngũkorwo na stress nĩ kũrigwo kũrĩa ngũruta mũirĩtu ũngĩ, no Ngai nĩwe gũkĩhe mũirĩtu ũngĩ mwega o tawe. Tondũ niĩ ndona wega waku na ndona wĩra ũrĩa warutaga ũrarĩ mwega. Niĩ ngũkũrathimĩra kĩhiko kĩega na no tũkwĩra mamu wanyu ndakanakĩnjũrie wathire atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Mamu wao oka rĩrĩa cũcũ wa ciana icio ciake rĩrĩa gũka athiĩre mami witũ. Nĩtwathire nginya kwa mwanake na tũkĩambia gwaka mũciĩ. Rĩu mwathi kwako kana gwake? Gwake gũkombora, nĩ gũkombora akomborete gwake. Na tũgĩaka mũciĩ na tũgĩikara mĩeri 2. Mweri wa kerĩ akiuga nĩ ekwenda gũthiĩ gwitũ etware mena aciari ake. Mamu wao na mũtumia ũngĩ magĩthiĩ nginya gwitũ. Ngĩmatwara. Ũguo nĩ ũndũ ũramenyeka rĩu nginya nĩ aciari? Ngĩmatwara nginya gwitũ. Tũgĩkorwo mami nĩ hĩndĩ aumĩra gĩbarũa. Ona ena kahũma haha. Nĩ hĩndĩ auma gĩbarũa. Akĩnjĩra nĩkĩ mũtanakĩnjĩra nĩ kũroka ageni. Tũkĩmwĩra ũtakĩrĩ thimũ nĩkĩo twakumĩrĩra. Mwanake akĩambia kwĩyaria akiuga nĩwe wĩna niĩ, nyina nake akĩaria, mũtumia wa itũra nake akĩaria. Na mami ndarĩ na thĩna. Mami no gũtũrathimithia tũrathimirie na akiuga gũtigakorwo he mũndũ ũgũkorwo agĩthakĩra ũrĩa ũngĩ. Ngĩũrio kana ndĩ serious, niĩ ngiuga ndĩ serious, mwanake akiuga serious. Na tũgĩcoka na mũciĩ. Twacoka na mũciĩ ndaikara mĩeri ĩngĩ 2 nĩ ndohire nda. Nda ya mbere. Ndoha nda ĩyo ndĩakinyirie mĩeri ĩrĩa ĩbatiĩ. Mĩeri 9? Ndagĩire mwana ũcio ena mĩeri 8. Tondũ ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ mwana ũcio ndakinyire, no nĩ acokire akĩrindwo. No gũthiĩ kũgĩa mwana ũyũ rĩ, ona gũtwarwo ndanyitwo nĩ ruo rwa mwana rĩ, tondũ tũikaraga twacokire tũgĩthiĩ kwa mathaini rũu buroti, akĩte buroti, yani akaheo mwana nyũmba. Niĩ ngĩra mathaini rũu niĩ ndĩraigua ta ndĩ mũrwaru ta ingĩthiĩ thibitarĩ kũgĩa mwana. Akĩnjũria mĩeri ĩyo nĩ mĩkinyu, makĩrora kandi makĩona nda ĩyo ti nginyu, makĩona tarĩ itherũ. Rĩu mũciari kwarĩ na bunda, handũ manjethere ngari rĩ, augire njikarĩre gĩturera-inĩ gĩa bunda ndwarwo nakĩo thibitarĩ. Ngĩtwarwo nakĩo gũkinya ona ndiakinyire, nginya ndiakorirwo ndakinya mataneti thĩinĩ. Mwana ũcio ndagĩrĩire baranda-inĩ. Na ti kũgĩa nomo tondũ aumire na magũrũ. Aumire na magũrũ. Rĩu ndagĩtarĩ mokire, rĩu ona ndetanĩirwo nĩ mandagĩtarĩ mokire kũgucia mwana, ndagucagio nĩ ndagĩtarĩ ta 4. Rĩu mwana ũcio akiuma na akĩhana ta nginya ngigua ta yagĩa na thĩna, tondũ aikaraga ũũ, yani aikaraga tarĩ ĩtarĩ na hinya. Gatia survive tondũ ndacokire ngakĩrindwo mĩeri 2. Karindwo mĩeri 2 rĩ, mwana ũyũ ndaramenya kuonga, kuo no mũkameire iria. Mwana ũyũ yani ndarĩ sawa, tondũ nginya ngĩrwo ena mawathe mangĩ mataramenyekana, ngoro anga ĩna thĩna, ĩna irima ũguo. Mwana ũcio nda survive. Ndaheo rũtha rĩ, after mĩeri 2 rĩ, twakinya nyũmba rĩ, mwana ũcio nĩ acokire akĩhurũka. Ngĩkongithio tukũ rĩ, tũgĩkora nĩ ndakĩria na ngĩkongithia wega. Twakoma rĩ, niĩ na ithe rĩ, toge gatagatĩ rĩ, gũkĩra ningĩ gũkagarũra ngĩkora mwana ũyũ arauma thakame na maniũrũ kira handũ.
Ngĩta mũthuri agĩũkĩra ihenya akĩrora mwana akĩnjĩra mwana ũyũ atakĩrĩ ho, niĩ ngamwĩra eho, akanjĩra atĩ ndarĩ ho, ngamwĩra niĩ ndĩrona mwana ũyũ e sawa tondũ ndĩraigua ena karugarĩ. Rĩu rĩ akĩnjĩra ĩhĩ mwana ũyũ nĩ tuoya tũtware district. Tũgĩtwara mwana nginya district. Twamũtwara district harĩa bangĩte raini rĩ, nĩguo ndagĩtarĩ okire na kanyamũ gaka mekagĩra haha gĩthũri-inĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra ĩhĩ mwana ũyũ waku ndarĩ ho, na ũyũ eherire te, ũyũ neherire tene. Rĩu hau nĩho ndetĩkirie mwana wakwa ndarĩ ho, na ngĩgũthwo nĩ igũtha rĩnene mũno tondũ nĩ mwana wa mbere. Ngĩigua yani ihoru rĩingĩ. Rĩu mũthuri agĩũka akĩnjĩra nĩwona nĩ ngũkwĩraga mwana ũyũ ndarĩ ho. Ngĩmwĩra ĩ ndetĩkia nderwo nĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ngĩiganĩra na ngĩhe ngoro yakwa hinya ngĩra Mwathani anyũmĩrĩrie. Mũthuri akĩnjĩra ũcio ndararĩ witũ, Ngai nĩ arĩtũhe ũrĩa wĩ witũ. Na tondũ karĩ kanini ndagĩtarĩ agĩtwĩra tũmane mbia nĩ mekũmenya o kũrĩa megũgathika. Ithuĩ na tũkĩneana mbia na tũgĩcoka na mũciĩ. Twacoka na mũciĩ rĩ, tũgĩikara biũ mĩeri o ĩna. Ningĩ ngĩoha ndenge. Ngĩrathimwo mwana wa kahĩĩ, mwana mwega biũ. Na tũgĩthiĩ ũguo, yani mwana wakwa na agĩkũra o wega. Na thaa ici ndĩ nyina wa ciana 4 na ci sawa. No mũthuri wakwa tũikarĩte rĩ, o wega rĩ, mũthenya ũmwe nĩ athire wĩra, arutaga wĩra wa nduthi. Kwĩ mũthenya ũmwe ndokire na ndarĩ wa kũrara nja kana kũnyua njohi, ndarĩ wa raha. Ndokire na niĩ ngĩhũra thimũ yake, thimũ yake yaingĩrĩte kĩndũ thaa 2 na akiuga nĩ aroka, tondũ ndaceragĩrwo mũno nja. Okaga kĩndũ thaa 2 thaa 3. Ngĩmũhũrĩra thimũ rĩa mũico, akiuga atĩ ndĩmũrugĩre ngima ya omena. Na ngĩruga, na tondũ ndingĩarĩire atokĩte rĩ, ngĩmĩiga hau. Ngiuga oka no kũhiũhia ngũhiũhia. Mũthuri wakwa rĩa mũico thaa 4 ningĩ ngĩona nĩ aikarire mũno ngĩgeria thimũ yarĩ mteja. Ngĩgeragia ũtukũ mũgima. Kwĩ rũcinĩ rĩ, nĩguo andũ a nduthi mokire aingĩ mũno. Andũ a nduthi makĩnjũria mũthuri waku nĩ arokire? Ngĩmera aca niĩ ndimuonete, tondũ ndirĩ ndona akĩrara nja na ndanoka hwaĩ. Makĩnjĩra tũronire nduthi yake ĩkĩgamĩtio bara rami, nowe ndaroneka, ona ithuĩ nĩwe tũgwĩciragia gũkũ. No tũkarigwo gũkũ na nduthi ĩkĩgamĩtio bara. Ngĩmera ndimuonete, niĩ ndĩmwĩrĩgaira kĩndũ thaa 1 agĩthiĩ wĩra, na aranjĩra nduge caba nĩ aroka. Marĩ aingĩ mũno makĩnjĩra kĩreke tũgĩcoke tũthiĩ tũmwethe, tondũ ona thigari ho nĩ iramwetha, tondũ ironire nduthi ciarigwo mũndũ nduthi ĩhana mwene nduthi kayeko. Niĩ ngĩmera nĩ sawa thiĩ mũmwethe. Kwĩ gĩthaa gĩa thaa 8 rĩ cia mũthenya rĩ, nĩguo rĩu gũkire andũ aingĩ nginya andũ aya angĩ. Gũgĩũka andũ aingĩ gwakwa ngĩrigwo andũ aya othe maihũra nyũmba atĩa, na angĩ menja kũrathiĩ atĩ. Makĩnjĩra hena ũndũ tũrenda gũkwĩra, yani makĩhana tarĩ maramba kũhe ga-story kanini nĩgetha ndikamake mũno. Makĩnjĩra mũthuri waku rĩ, nĩoneka no ndarĩ ho, aroneka nĩ tarĩ gũthecwo na kahiũ. Ngĩmoria atĩa, atĩ noneka kũndũ kũraihu mũno na nĩ mũmathai ũkũrĩithagia amuona. Ngĩmaka ngĩmoria atĩa na mũthuri wakwa ndũngĩkiuga atĩ nĩ ngirathi kana nĩ gũkĩnyua macohi oragwo aragwo atĩa. Ngĩrĩra mũno
nginya nderirwo nĩ ndafaintire o ithaa na nuthu nderwo story ĩyo ngĩkora makĩhaka macukari kĩrĩa makĩhaka cukari makinya nĩgetha hote gũkĩra ngurumũke yani ndĩigue rĩrĩa ndeiguire bado ngĩkorwo andũ arĩa mandigicĩirie me hau makĩnjĩra ndĩyũmĩrĩrie nĩmegũtuĩria ũhoro ũcio ũrĩa gwathiĩ niĩ ndamakire mũno tondũ ndarigirwo rĩu gwambia kũ tondũ nĩwona nĩwe warĩ tegemeo nginya gĩa kũrĩa kana maũndũ o mothe nginya nyũmba ngĩrigwo rĩu ngwambia ha no nĩ ndakorirwo ndietĩkirie rĩrĩa ndetĩkirie nĩ rĩrĩa twathire nderirwo thiĩ mocarĩ ngacaine nĩguo rĩu ndonire mũthenya ũcio nĩguo ndetĩkirie nĩguo niĩ ndietĩkagia thikũ ici ingĩ niĩ ndonaga nĩkĩ kĩamũraga nĩ mĩkora nĩ ta mĩkora no mĩkora ĩno na ĩno kĩetana kĩmũtunya nduthi ona mbia arĩ nacio mũhuko nĩ mĩkora ya mũthemba ũrĩkũ ĩyo nĩguo twarigirwo tukiuga Ngai tondũ no tũhithĩke no Ngai ndũngĩmũhitha rĩu mũthuri wakwa gũgĩkinya hĩndĩ ya rĩu ya mathiko ngĩkĩrwo thiĩ ngĩcaine ngĩgĩcaina ndacaina nĩguo tũgĩthiĩ rĩu kũmũthika nĩguo ndetĩkirie anga nĩguo rĩu rĩrĩa twamũthikire tukĩmwĩkĩra gaburu nĩguo ndetĩkirie anga nĩguo ndietĩkagia thikũ ici ingĩ ndatũire nyonete tarĩ o handũ athiĩte nĩ egũka ndona tarĩ o handũ akinyĩte nĩ egũka ndaikarire ihinda inene ona ingĩgetĩkia bado ona twamũthika nĩ ndaikarire bado itarĩ ndetĩkia piũ kana nĩ twamũthika ndagĩire na ihinda iritũ mũno tondũ rĩngĩ thaa ingĩ nĩ ndarĩ na kothi ya saruni rĩu nĩwona thaa ingĩ ndaikaraga ũguo ngĩohaga ndaohaga o mobile rĩu nĩwona mũthuri wakwa nĩwe warĩ tegemeo rĩu ngĩrigwo ngwambia kũ no bahathi Brandroad akiuga mĩeri 2 ndekwamba kũndĩhia nĩgetha hote kwĩrũgamĩrĩra hote kuona kĩrĩa kana nĩ nguona wĩra hote gũteithia ciana ndanjiri gwetha wĩra ono nginya wa nguo nginya wa kũrĩma ndona wothe ngarĩma ndona wa nguo ngahũra yani hatirĩ wĩra ndacagũraga nĩgetha hote kũrera ciana ici tondũ yani nĩ ciana cirathoma koguo no nginya ũrĩa mũthuri aratũteithagia arandũgamaga nacio rĩ no nginya nginyũkie ikinya rĩu nĩgetha tũtigatuĩke atĩ yani gũtikarehe gĩconoko niĩ ngĩambi gwetha wĩra yani ndona wĩra o wothe ngera mũndũ anjĩtĩre ngĩatĩrwo wĩra wa nguo wĩra o wothe nginya wa njuĩrĩ no nderaga Ngai ahe ngũmĩrĩria no rĩu to nyũmba ĩno twarĩhaga 2,000 rĩ ĩno itũ twaikaraga rĩ nĩ ndonire nĩ ngũhũma mũno tondũ nĩwona wĩra nĩ ciĩ barũa ngĩetha kanyũmba ka raithi ka ciringi 700 kanyũmba rĩu ngũhota kũrĩha ngĩhama ngiuma rĩu nyũmba ĩyo ngĩhama ĩyo rĩu ya 700 kanyũmba ndĩrĩhotaga kũrĩha no andũ ao nĩ manjiri gũthumbũra kwanjia kũngia ta nyina okire tondũ ndarĩ na TV akiuga atĩ arenda TV na tondũ mwanake ũyũ nĩwe aigaga taitũ rĩ cia nyina rĩ makĩnjĩra ndĩmanengere taitũ tarĩ mbara nduthi ĩrĩa ararĩ nayo nduthi ĩrĩa arĩ nayo bado nĩ yathire borithi yoirwo nĩ thigari na ngĩcurika ngĩthiĩ ngĩmĩgĩra ndathi ndamĩgĩra onayo rĩ no yarehete tarĩ mbara nĩ ũndũ wa andũ ao maugaga atĩ nduthi atĩ yarĩ nĩ nyina wamũgaĩire head brought yendetie rĩu nĩ amagaĩire mbia nduthi ĩyo yagũrirwo na mbeca icio rĩu nyina akiuga kenji kuga nĩ aramĩenda onayo niĩ ngĩona handũ ha mbara rĩ niĩ ngĩmanengera nduthi na niĩ ndagwĩte nduthi ĩyo rĩ nĩ ĩrĩthũkũmagĩra nĩ ngwetha mũndũ agathũkũmaga akandehera kĩndũ gĩa support na ciana rĩu mokire makĩhana tarĩ mbara nginya maburatha rĩu buratha yake okaga nginya matĩrĩthi-inĩ yakwa gwetha taitũ
tondu aigite mũriũ niwe wehokeirwo ya nĩ mwana ũrĩa mwega ũngĩhokera kĩndũ okire kwetha nginya matirĩci-inĩ yakwa ngĩrekania oe matirĩci yakwa igũrũ nginya piro akagũithania thĩ ngiuga na ngoro wetha biũ no nĩndĩramenya harĩ irĩ na tondũ ciarĩ drawer-inĩ ndacihingĩrĩte drawer-inĩ ngĩra brother ake niĩ ndingĩkũnengera taitũ no mathainirwo okire nĩguo neane taitũ irĩkũ tondũ no ndĩmũnengere taitũ ici mũcoke mũrauge ndiamũneire gũkũ kwambie mbara koguo ngũneana mathainirwo agĩthiĩ agĩta mathainirwo agĩũka ngĩhingũra drawer wega naconokire mũno mũrũ wa nyina gwĩkaga gĩtanda gĩakwa kĩruta taitũ ici igĩrĩ ngĩnengera mũkoro mathainirwo ndaiganĩrire akiuga ona TV ĩno rĩ nengera TV ĩrĩkũ kĩmũria TV no ũrenda tondũ mahana tarĩ kũhana tarĩ bunjo rĩ ingĩoya TV o wega ngĩmũnengera magĩthiĩ na nduthi nona nĩndamanengera magĩthiĩ no ngĩra Ngai nĩwona yani kĩrĩa ngĩrigwo mũndũ agĩtigwo yani mũtumia agĩtigwo wa ndigwa rĩ ngĩrigwo kaĩ andũ yani kaĩ andũ a mũndũ makuaga mũndũ atĩa no ngĩra Ngai tondũ nĩwe wĩ hamwe na niĩ na nĩwe ũroraga atumia a ndigwa rĩ ndakanandekio na mũthenya ona tondũ ndangĩndekia ngĩhe hinya niĩ ngĩenderea gũthũkũmĩra ciana ciakwa na ciana ciakwa ikĩmaga mũno cione cũcũ wao nĩakua TV makĩrigwo rĩu kaĩ kũrathiĩ atĩa ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera mburoti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aiko nĩwendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ũngĩsetwa family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna mburoti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa mburoti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩsetwa family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nĩguo rĩu nderire ciana ciakwa ciĩyũmĩrĩrie Ngai nĩekũhe mbeca nĩguo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai niĩ ndendereire na gĩbarũa gĩakwa no ũthũ nĩ gĩathiaga ũguo rĩmwe gĩkaga rĩmwe gĩkoneka ningĩ ona ũgakora nĩ tũrararĩra no rĩngĩ tũrararĩra mũthenya ũmwe no mũthenya ũyũ ũngĩ ngona gĩbarũa ndathire ũguo ngĩyũmĩrĩria nginya ngĩhe hinya biũ no kwĩ mũthenya ũmwe nĩndanyitirwo nĩ ndwari ndwari ya cukari mũrimũ wa cukari na ngĩkoma wodi kwarĩ 2020 ngĩkoma wodi o ihinda rĩa mweri ũmwe mweri ĩrĩ na nĩ kwĩrigwo nderigĩtwo yani
ndohaga mundu njuĩrĩ ngĩrigwo ngĩkora ndĩ thibitarĩ. Okay. Ndekora ndĩ thibitarĩ rĩ rĩrĩa ndagurumũkire rĩ ndakorire ngĩkĩrwo mĩrukĩ rĩ ndorirwo nĩ mandagĩtarĩ nĩũramenya gũkũ ũrĩ nĩkũ niĩ ngamera ndiramenya nĩkũ ndĩ makanjĩra wĩ thibitarĩ niĩ ngamaka makanjĩra kwaca haha mũriganĩtie haha gĩtanda gĩkĩ he ũmwe ũrakuire hwaĩ agĩkĩrwo mĩrukĩ. Okay. We nawe ũrarehirwo na hena arata aingĩ mũno marokire gũkuona na marathire makĩrĩraga tondũ hena ũrĩa ũrahihagia. Okay. Nginya ũrarwarĩte ta wĩna nginya depression nginya nĩ ũrahũraga andũ. Nginya manjĩra nginya nĩ manjohete nginya moko no niĩ ndiemenyaga. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ rĩrĩa ndamũrire ningĩ ũngĩ agĩũka akĩnjũria nĩ ũramenya kũrĩa ũrĩ. Rĩu ngĩambia kwĩmenya tondũ maitho ona mationaga. Ngĩkora brother yakwa hau mama witũ hau akĩnjũria kana ndĩramamenya niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiramamenya. Makĩmaka mũno maigua ndiramamenya. Ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka akĩnjĩra mũtũngi haha ũrĩ ũyũ gĩkĩ nĩkĩ kĩ haha ngĩmwĩra ũyũ nĩ mũtũngi wa rĩera. Rĩu hau nĩho monire nĩ njoketie fahamu. Okay. Naho rĩu manjiri kuoya ibuku makĩnjũria kana gwitũ no gũkorwo na mũrimũ wa cukari. Okay. Niĩ ngĩmera gwitũ gũtirĩ gwakorwo na mũrimũ wa cukari. Gwitũ no pressure nyonaga andũ makĩrwara pressure. Makĩnjĩra rĩu wĩna cukari na wĩna pneumonia. Okay. Na rĩu rĩ tũgũkwambia na ndawa ĩrĩkũ? No tũkwambirie na gwĩtheca. Okay. Ũgetheca na makĩnyonia ũrĩa makĩtheca makĩnyonia ũrĩa ngwĩtheca na ngĩrwo ngũre ndawa. Okay. Rĩu niĩ ngĩmera niĩ ona mbia ndirĩ cia ndawa. Magĩcoka makĩnjũria ciana ciaku rĩ no ũmenye kũrĩa cirĩ. Ngĩmera ĩhĩ nĩ imbarĩ nĩarokire haha nĩokire haha hĩndĩ ĩyo ndeigua hĩndĩ ĩyo twarĩ na ndagĩtarĩ nĩokire na njĩra ciana ci sawa nĩo menacio. Makĩnjĩra koguo ciana ciaku ci sawa gũtirĩ mũndũ wanyu wĩna ciana icio. Ngĩmera tondũ ona ndĩrahũrire thimũ nginya ndĩratũma brother yakwa ngĩmera mere masista makwa moke maikare na ciana ici kana maikare nacio akamwĩra nyumĩte wodi makĩrega. Rĩu ciana ciakwa ciaikaraga na maneighbor nĩo maikaraga nacio makamenya kĩrĩa irarĩa na kĩrĩa iranyua. Rĩu ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ha ciana manjĩrire ndige kwĩhe stress nĩgetha cukari ũhote gũcontrolĩka. Ngĩra ndagĩtarĩ ũguo. Rĩu akĩnjĩra atĩ ndawa ĩyo thiĩ ngũrĩrwo ya ciringi 850. Ngĩra brother yakwa akĩngũrĩra ndawa ya ciringi 850 na ndawa ĩngĩ na tũcindano twa gwĩtheca na ndawa ĩngĩ yumaga 15 bob. Okay. Nĩgetha rĩu cukari ũhote gũcontrolĩka. Tuge nĩ ngomete o maita merĩ nĩ ũndũ wa diabetes. No na ndawa ici ndihotaga kwĩgũrĩra tondũ ndirĩ na ũhoti wa mbia tondũ nĩwona nginya ndawa ĩno nĩyo ĩheaga mũndũ hinya. Ta rĩu gwa thaa ici ũguo maitho makwa matirona wega. Okay. Ndiraigua ndĩna hinya. Yani ndĩrang'ara nginya nĩ maĩ mũno. Yani tondũ ndĩrathiĩte thibitarĩ ndĩrerwo thiĩ nĩ admitwo. Admitwo? Rĩu ndĩramera niĩ ndingĩhota kũ-admit tondũ ndirĩ na kũndũ gwa gũtiga ciana. Okay. Ndirĩ na yani na kĩrĩa kĩega. Niĩ ndĩramera ndikũhota gũkoma thibitarĩ. Marenda nyambie dose. Okay. Tondũ cukari bado ĩ igũrũ. Nona mĩrĩre okorwo nĩ managuta macio ndirĩ na ũhoti wa mbia. Okorwo nĩ irio cia serious ndirĩ na mbeca. Mĩrĩre ta ĩyo ndirahota kũmĩrora wega. Okorwo nĩ ciana yani okorwo nĩ nyũmba ta ĩyo yakwa
tau ndina thirĩ wa mĩeri 6 itarĩhĩte ndirĩ na mbeca tondũ nona thia ũguo nĩ kuoha njohaga mobile na thaa ici ndirĩ na hinya ona wa kuoha nĩ ũrakora rĩngĩ ngĩnyitwo nĩ thiũrũra tondũ ona mĩrĩre ndĩrĩ sawa okona ciana ta icio nĩ irararĩra ndirĩ na ũhoti yani wa kwĩgũrĩra nginya ndawa ndĩrerwo ngũre ya 850 okorwo nĩ andũ aitũ ndamahũrĩra thimũ maigua nĩ ndwari matiranjoera thimũ ndona rĩu niĩ ndĩraikara ũguo tondũ ndirĩ na wĩra no nĩ kothi ya saruni no nĩ korwo no nyone mbeca rĩ no hingũre saruni nĩgetha hote kũrera ciana ciakwa rĩu nĩ nginyĩte mũico biũ ngaga kĩrĩa yani ũtũro yani kĩrĩa kĩa maica yani ngaigua nginyĩte mũico tondũ ndĩrakora rĩngĩ ciana ciakwa nĩ irarĩire niĩ no niĩ guoko kũmwe kana ndĩ single ndirĩ na mũndũ ũrandeithia yani ngaigua nginyĩte mũico biũ tondũ ndawa ĩno nĩyo ĩnĩ controlaga ngaigua yani ndĩ na hinya wa gũthũkũmĩra ciana ciakwa rĩu nĩ njagĩte hinya biũ tondũ ndĩrarigwo nĩ atĩa niĩ nĩ ingĩona mbia ingĩona wĩra rĩ no hote kũiga gasaruni ta kau okorwo nĩ ndawa ta ĩyo rĩ ngahota kwĩgũrĩra irio ta icio cirio cinjathĩirwo rĩ ngahota kwĩgũrĩra nyũmba ta ĩyo ĩna thirĩ ngahota kwĩrĩhĩra tondũ andũ aitũ thaa ici maigua nĩ ndwari yani matingĩnjoera ona thimũ no rĩrĩa ndarĩ sawa rĩ nĩ mokaga ona maikaraga magĩũkaga no thaa ici mathiũka nĩ ta mandiganĩirie okorwo nĩ mũciari ta ũcio wakwa nĩ acokire akĩehera njuge atĩ no andũgamĩrĩre ona okorwo nĩ ciana rĩu niĩ njikaraga kĩũguo ndakoma thibitarĩ ciana ciakwa ciroragwo nĩ maneiba ciroragwo nĩ maneiba kana landlord na maneiba nĩo manyitagĩrĩra ciana ya ndikoragwo na mũndũ atĩ ũngĩnyita guoko nginya ngauma wondi rĩu nĩ ingĩona wĩra kana nyone tu handũ ngũiga ona okorwo nĩ gasaruni ũguo no ngene mũno anjĩre Ngai nĩ wega ndũkĩhe andũ namba yakwa ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 011 34 31 907 cokera 011 34 31 907 marĩtwa wĩtagwo atĩa Jane Wanjikũ Nuna Jane Wanjikũ Nuna haya thengio mũno Jane nĩ rũgano rwaku na ũguo wakĩheana rũgano rwaku rĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrũthikĩrĩria hihi rũmũhutie na no agũsupport na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ Ngai arokũririkana na kũhingĩria mabataro maku na kũhonia mũrimũ ũcio wĩnaguo tondũ Ngai gũtirĩ mũrimũ atahonanagia tondũ waheana namba yaku reke tũrĩkĩrie hau na eroreri itũ mũndũ ũngĩthikĩria rũgano rwa Jane na igue ena ũhoti kana no ende kũmũsupport na njĩra yothe kana nĩ kũmũgũrĩra ndawa namba yake ya thimũ nĩyo tuge Ngai wa muoya mũrathime mũno tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ũngĩũria Karuguru kuma harĩa rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handu haikaraga itonga nĩ handu haikaraga atongoria nĩ handu haikaraga maceleb nĩ handu hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku
na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora ria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. Yes, ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi na twi haha twita kambuni ya Tayari Lands and Housing ni njitagwo Simon K na gakirugamirwo ni kambuni ino na ndikimwiraga mwatuona handu ta haha mukamenya twina maundu meru maundu tumureheire maundu mega muno umuthi mugunda uria twinaguo ni ndirona wi handu hega muno tondu ndarora uguo ndirona rami haria na handu haha ndirona hega muno na kuma rami-ini ona kamori ni ndakuruta max tondu ranjirite hau no anga mitanga magana mana ici mita magana mana haha ona ni hakinyumeri eti hakuhe muno ni hakuhe muno na rami na ni kundu kwega muno na ni undu woguo riu ni ngwitikira tugeithio ni kamori na director cokia tugeithie na tutaririe kundu gukurio kuhana karibu sana asante kamori geithia eroreri aitu yes mwiroreri wa Simon K TV tumacokerie ngatho Simon muno nyambende mageithie ni njui Ngai no amaigite wega niguo twari nao January ngiciria mugunda wa mbere twendirie January ta 5 hau niguo twamerire ni mwaka wa kwigwatira na aria maturumirire Simon riu gutire mundu utegurire kindu nima na Ngai ni aratuteithirie mwaka ucio ni twendia product njega muno migunda tukahota kiria marenda Ngai agatuteithia tugacemania nakio ndikimageithie ndimacokerie ngatho na ndimere umuthi twi kundu gwitagwo Kithioko director ne gukorwo agitutariria no haha ni haria twina view ya town ona turugamite haha kuria nikuo Kithioko koguo guku ni Kithioko phase 4 director ambe agitutaririe njui no ndiricoka haha Simon K yes karibu sana director tugeithie roreri ucoke tutaririe tumenye twi ku muthenya wa umuthi riu Simon andu ano kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani niguo o riria twirigaine nginya riu na ningiona makirio toguo kamoria iga turorete gutiriha mwaka niguo ni tha cia Ngai ti uhoti witu niguo koguo na ithu ni tuwe customer itu othe o haria mari niguo ti Ngai ni amaigite na akamamenyerera niguo tondu kuma hindi tutikeiguite uru wonekanite na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo niguo riu Simon tukoretwo o miethere gwetha mukerwo niguo turakoretwo twerwo Simon ni customers niguo turenda twa raithi niguo mwatwethagira niguo turaguthukana haha hegwitwo kwa mthos turamarehera product Simon maracioya na ihenya muno niguo muno tugacokeria Ngai ngatho ni undu oguo niguo he project turakoretwo twendia haha maraiga turenda hau niguo na githe toho tukiri Simon no ho turi muko turi niguo
koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana o ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ tũkũng'ang'ana, rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ gakĩaga, no rĩrĩa cioneka tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa kũ make sure tuona product ĩyo. Rĩu ĩno Saimo rĩ, ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka, oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwiki, ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ, gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu, rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya, ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. Wakinya Gĩthioko taũni ũgũikũrũkĩrĩra o hanini ũrĩa ũrami-inĩ wambatĩrĩra ũkore gacenta ke hau getagwo Mbĩria, mũgũnda ũcio hau nĩguo haha tũkinyangĩ. Rĩu ngũkũria Saimo rĩu bara ti werĩa ĩno ya Arami highway Garissa road, ĩyo ĩrĩa ĩyo ti ya kũingĩra, ĩrĩa ti thitima, maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna Songea, tarĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna borehole no kwaria mũkwaria, ĩno nĩ kanitha, ĩrĩa nĩ taũni, mathukuru, thoko Gĩthioko. Njĩra nĩ kĩngĩgiria wĩikare, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria wĩikare gũkũ, gũtirĩ, no wĩgwatire, na kana nĩ thaa thita cia ũtukũ, thaa cigana, gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũciĩ. Koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya, rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga, na haha ona nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona. Very true. Koguo tũkamera igĩrĩrai rĩu aria na kamori, na wakorwo ũtarĩ na kĩndũ kĩu gĩkũigana gĩka atĩa, na haha Saimo hatirĩ ũndũ ũtangĩka, no hakorwo he commercial, nĩ ũkũiga residential. Ta rĩu nĩ njĩra andũ aingĩ mũno ũka wake ka warehouse haha hĩndĩ ya magetho ya mbembe, ona mbembe icio ndũgatinde atĩ ũgĩetha thoko, aria na kamori nĩguo mbembe atacainĩrorio wiki, aria na kamori for real. Ona ũngĩ haha orori nĩguo rori tani 17 aria na kamori nĩguo. Koguo rĩ tukĩra andũ tũragwethera haha ũrĩa ũgwĩka product ĩrĩa ũkũruta hau Saimo, nĩguo aria na kamori product ĩrĩa ũkũruta aria na kamori nĩguo. Okay. Nĩguo rĩu rĩ, koguo tũkamera ũkai na mũndũ ndagetĩkĩre mwaka ũyũ ũthire. Kwĩ andũ aingĩ metũiga makona tũrĩa twĩtaga atĩa tũndũ tũrĩa ũrenda kũhingia resolution twa mwaka mwerũ, na nĩ aingĩ mũno maigĩte gũkĩrĩka kea ona ũngĩaga kũrĩkia rĩ aria na kamori nĩguo. Kamori nĩ ngwaria nawe nĩ ũndũ wa haha, no nginya ũnyitithanĩrie tũigana ũna nĩguo. Rĩu rĩ andũ aitũ me karibu mũno nĩguo, na Ngai amarathima mũno magĩ-purpose gũka kũigithia na ithuĩ. Amen. Thengiũ mũno director, noguo waria nĩ ũhoro wa ma. Handũ haha nĩ handũ hega mũno. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka, tũnyũmba twa ta rĩu iria nĩ nyũmba cia gũkomborithia ciĩ haha. Mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia handũ ha gũikara, Arami haha, na nĩ ndona andũ nĩ magĩte tũmĩciĩ twega mũno haha. By the way, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũceto wega mũno. Ona ũngĩũka ũnyitithanie tũya twaku tũnarĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Thitima ciĩ haha, maũndũ mothe megũkũ. Gĩthioko nayo ĩ haha, na nĩ nyonaga ĩna maũndũ maingĩ mũno. So na mwenye haru nĩ gatagatĩ wa Matu na Mwingi, ũguo wĩna taũni igĩrĩ njega nene. So mwĩ karibu sana, reke tũigue
aigue kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Saimori ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Saimo mugunda uyu uguo turendia mama ndwagirire kuma uguo gutire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Saimo tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na offer ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uria kuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180,000 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kiuria kugura na installment tugagethe 50,000 icingie bange gitirifo kia mieri 6 arikie kuriha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingi hau asa no toguo ndirakwira ino ni Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu ukwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithui kambuni iria itare ya thama office niguo koguo ndimere turi haria MCO Plaza tukoragwo 3rd floor room 302 niguo na Simon ni ngwenda gukurequest andu aya tumere riu ari othe magurite mbere yo maiyere taito niguo taito ni nyingi muno office niguo koguo mundu tari na thire gwitu ni urikitie kuriha niguo reke tutanathie Christmas moke magire taito niguo yes thank you muno Mr. Kamori na ngwiciria ni muigua hau ati kambuni ya tayari no yo tari ya cenjia office na ugikora ringi kambuni nyingi iria citunyaga andu migunda maikaraga magicenjagia office na marito guku ihinda riu riothe no MCO Plaza na ritwa no riria na handu haha aratakwa neroreria kwa ndimucokerere o ringi ni handu hega muno ona ngwiciria ringi mundu ungithikiriria wega no igue hu cia ngari rami haha ni ndikuka gukwendia 180 nguka gukwendia 250 ta turendiria ni Christmas offer uguo ri mwi karibu sana handu haha ni hega muno na ndigwiciria hena cia nyingi uguo we wona video no urathimo no amahe namba ya thimu 0715 999909 kana ucere kuria office nigetha tutanarugia mwaka ukorwo at least ni wegwatira na kindu giaku kana ugikorwo wina kanya mungiuga atiriri mwaka uyu ungigaka ngukiriha deposit ya 50 mieri 6 ndihe at least by mweri 6 ugakorwo wina gataito gaku so mko karibu sana director ukimugire uhoro riu no gukiuga Ngai amarathime eka undu ndaigua Kamori ariganirwo no yora araigite mundu wothe ukugura tufroti tutu twiri cash niguo kamutindika na drome ya Christmas we ukiamba ngere drome we cash igere cash drome kamutindika na ndugwe kate ngera tu wanwite igire ngera mugoda na drome ya thiguku kai guku gwe kwega ate ama ai director na riho ni mungiani ni confuse tondu ari ngigurite tarone na guku ni ndigithirie utingia kendi Kamori yani uraji modo modo ni Kamori hau ni hega muno by the way ugo wakora broti igiri ndurume ya Christmas that is very nice thank you muno ni ndu oguo director ni ndu wa gutwiciria Christmas God bless you so much Ngai amurathime muno na ni tumwendete tondu mwaka ucio ni mwaturehe wega mwita tayari na tukitio wega kuma hindi ria twambiriirie na nginya na mwaka uyu ungi ni njui no tuguthio ro uguo wega so God bless you so much erori itu tumwendete muno na mugene ihinda riega mukihure thimu iyo nigetha broti citigagithire mwaka uthire na ndunagia na kindu giaku asanteni sana thank you